Riu nie ndi thoko ri ngicagura nyanya ri niguo ndirona ka message na tondu ndari busy ri ngicagura nyanya ri no ndwitiga tondu riu uratiga wambe urire aca nie ndiatigire nie kiria ndekire ri ndambire ngihura thimu nyambe ngimenye kana mwana wakwa kirio sawa Kihikoini ni agithio nake ngicoka riu nie ngigithii na mbere na gucagura nyanya no ti ati ndwandituhire ni horo andituhire but life has to continue. No uriria Gatho cia mwanya kunyite ogeni na makiria hangwira neho ngoro igukorera maundu maria mothe mathi na mbere kuimiria uko nenda-ini cio kinyaniria guku bururi-ini wata thi yothe handu ya ruma na wakira mwena uyu ungi ndina muiretu nyarari muthaka akihana nyanya yaiga njiyurirwo kiroko na ndakiga rego kimwetha tuko tukiaragia nake oro waku wega uko mzima Hey, introduction yangu. Hiyo introduction yangu. Nyarari ati na ndu hiyo gwagi. Hana nyanya igajo. Yure irokero ko yacoke kamuriko ririo. Nyanya igajo ihana thia. Nyanya igajo. Ikoragwo ihana uguo. Ora kuticha Beatrice. Niona nyanya igajo. Ninyonete? Waigua giuga ri. Waigua giuga ri bionete. Ndi mwega. Riu ndeka comparison uguo ri. Gakiona ona urako kimihe kindu gigwitwa competition. Yeah, I appreciate. Thank you so much. How are you? I'm very fine. Good to see you. Good to see you too. Onako twakinya utuko na wakina turakimurika rakiria sitigotire tukimera. No worries. Edirono. Uronekana wega. Ona edirono. Director, tu sawa? You are good. Riu ticha Beatrice ri. Nitwako tugicemania. Ndembere ndakuonire riri. Ndakuonire hikini wa mundu gwitwo DJ MacD. Yes. Ngiona waina ngiuga gaka kairetu ni ndogira gaka kairetu okay ndio Rugano rwaku wega ngiuga gaka kairetu no kairetu no nginya ndike thene gira tukorwo tukiarangia tondu ine karimbo karia getagwo atiriri njika tukoina hamwe tahura selfie na nie thaa ici turonana nijonetie kioneki gia kuria ndorete marikiririe wahota kundora mothe one itare kindu Ojagire kiene nyonie mathara no kai Rucio Rwakwa Rucio Rwakwa ni rurathime wa kire collab riu njuri atiriri rubiro ukiina ri ringi rwakorogwo rukirite nawe kana ni kaundu wonete ni kaundu ndonete rwakorwo rukiririte na mundu ndendete muno na maundu maria ageragira ri nimo matumire ndiurie kana he hindi Ngai akagarura muturire wa mundu uyu gutuike ati ni agakorwo handu arakena na akagacira na ngiuga Ngai uyu tukumagia Ngai uyu tugocaga Ngai uyu twitikitie ni Ngai wa ciranino ni Ngai utuiguaga nginya riria twamuhoya na riria twamukaira na koguo ngiona ati gutire mundu we at 0.00 ati Ngai atangiteithia Ngai no ateithie mundu o wothe aime o haria ari ona kungikorwo gwi kuriku atia na kwambararie utuike wa kugia nginya na ritwa utuike wa gukira tondu ni Ngai niguo riu tukiuma hu ticha Beatrice ri ritwa ri ticha Beatrice ri riumire ha njitagwo ticha Beatrice tondu ngoragwo ndi mwarimu wa music school itagwo Kamata Music School nayo Kamata Music School tuthomithagia maundu ma guitar ma piano ma vocals ma production ma video production ugo na ko DJ ona maundu maya by the way maundu maya riu ndirona riu mwina makamera uguo mbere uguo na maundu mau ugo nginya kamera ya seto hare uni wako kemenya tije ite ona nigukurehera andu a internship tondu ni ndona mawira maku na muno maingi ikugo ni maundu ta mau ma videography ma photography maundu ta mau nimo makoma magithomithanio kuria Kamata Music School no ni go de vocal coach tatuhutirie rwimbo rwaku rumwe rwimbo rwakwa rumwe
Kauno ga seasoni na nigekuhituka maria uragerera ni seasoni na nikuhituka tiga gukua ngoro tiga guthethuka nikuhituka gutire thina ukoragwo permanent nikuhituka. Wow, iyo igwikana ona ti talent ona aiko hari ona wifundithia ri hari ona talent rĩu nĩyo ngũgũcokia rĩrĩ Teacher Beatrice ũgĩthoma rĩ ndikana ngwambĩrĩria na rĩngĩ wathomeire kũ tũkĩte ũguo thabarĩ yaku ya ũini na maũndũ mangĩ ndĩrenda twarĩrĩrie tũkĩrĩkĩrĩria kuma kũrĩa yakonjia biũ niĩ ndarĩ gĩcagi kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ South kũu nĩkuo growĩire na ngĩthiĩ thukuru wĩtagwo Karatu Primary School kũu nĩkuo ndarĩkirie class 8 high school ndarĩkirie thukuru wĩtagwo Mĩrĩrike ndauma hau ndarĩ na another group of schools icio ingĩ ciothe nĩ ndaskip ndathi harĩ iria ndarĩkirie hau ũguo ngĩcoka ngĩthomera IT ngĩcoka ngĩthomera music na music no ndĩrathomera nginya rĩu rĩu ĩkoragwo continuous ũrathoma wĩ kana kanini rĩ nĩ wakoretwo ũrealizĩte wĩna kĩheo gĩkĩ kĩa ũini kana rĩngĩ nĩ woinaga makanitha-inĩ cukuru CU tondũ donatini atĩ ndadiscoverĩte niĩ ndonaga tarĩ trend of life andũ nĩ mainaga Sunday school rĩu koguo ndiamenyaga atĩ nĩ tondũ he talent kaniki nĩ tondũ nĩ kũinĩra mwathani na nĩ kwagĩrĩire na rĩu koguo maũndũ ma kanitha niĩ nĩ maũndũ ndendete na ndonaga macio nĩmo maũndũ marĩa ma life ndiamenyaga atĩ nĩ kũrĩ life ĩngĩ niĩ ndioĩ life ĩngĩ rĩu ndeciragia life ĩkoragwo ĩhana ũguo tondũ ndioĩ any other nĩ ũtoĩ ĩngĩ ndũmenyaga nĩ kũrĩ ya mũthema ũngĩ rĩu niĩ ndakũrĩire kanitha na ndakũrĩire njũĩ maũndũ ma kũina mũno kwanja ma crusade praise and worship na maũndũ ta mau rĩu mũinĩre wakwa warĩ natural na gwĩciria atĩ nĩyo lifestyle na nĩgetha ũke ũtuĩke rĩu no wambĩrĩria kũina rĩ nũ wakorirwo agĩkwĩra atĩ rĩu thiĩ studio rute rwĩmbo kana wekorire atĩ nĩgetha no ũtuĩke rĩu nĩ kwambĩrĩria kũina nyĩmbo ciaku kũrekondi nyĩmbo ciaku ndarĩ o mĩinĩre ĩyo ya kĩrĩa ya live ya live singing live band rĩu icio cia kanitha ngĩcoka rĩu ngĩjoin ma live band maya mangĩ na ngĩmenya atĩ nginya mũndũ no athiĩ studio na no arekondi rwĩmbo na ingiuga mũndũ ũrĩa watũmire mũno njigue atĩ no nyine ndĩ wika na ndũgame mbere ya andũ na nyine rĩ nĩ my brother Keimo Thitima ndikĩoka nĩ mũĩ karũmbũko ga Thitima ũcio rĩu ũcio nĩwe wa insistire mũno rĩu Keimo Thitima nĩwe watũmire nyone no ndũgame mbere ya andũ na nyine ndĩ wika tondũ rĩu before then rĩ ndainaga bandi-inĩ na mabandi-inĩ no akĩmenya mũkĩrĩ aingĩ ti atĩ ũraina wĩ wika rĩu courage ĩyo ya gũtuĩka atĩ no thiĩ na nyine ndĩ wika na no ndute nyĩmbo ciakwa ndiarĩ at all na ndarĩ guoya nĩ ndaigua ndĩna guoya mũno wa kũigua atĩ kwanja ũrenda nyine kwanja ndarora andũ arĩa mainaga tondũ in fact my role models Masika Eunice Njeri acio rĩu nĩo ndaroraga mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ndanjirie na nyĩmbo cia Gĩthweri rĩu ndarora kwanja niĩ ndaigua Grace Mwai Garigo ndĩraina nyine atĩa na ndingĩina ũguo nona ngaga kuona ta ingĩkorwo ndĩna kĩheo gĩkinyĩte hau no ũndũ ũmwe ndacokire kũmenya thutha-inĩ ũcio nĩ atĩ kĩheo kĩa Masika tikio gĩakwa na gĩakwa tikio kĩa mũini ũcio ũngĩ na tikio kĩa Grace Mwai weri ena Grace yake na niĩ ndĩna yakwa he harĩa Ngai arenda nginye na he harĩa Ngai arenda kinye we kũina gũtigirĩtie niĩ nyine na niĩ kũina rĩ ndigirĩtie mũini ũrĩa wĩ upcoming age kũina rĩu koguo ndũkanaigue ta arĩ o mũhaka ũine ta niĩ nĩgetha ũtuĩke nĩ ũraina ina tawe tondũ we ministry yaku nĩ yaku yakwa nĩ yakwa niĩ ngorio kĩũria kĩngonie tarandĩrĩa ndakũheire rĩ wekire atĩa nayo nawe ũkorio gĩaku
iria wenda kuheire nawe ri wekire atia gutire hindi ukorio ya mundu uri ungi aya tukiuma hau ri Teacher Beatrice ri uyoka kwambiriria thabarĩ ya uini ri riu gutuika ati ni uraingira studio nijigwa andu ingi makiuga ati managerera challenges to a point age makao makiuga ati mana takeirwo advantage of wanekora situation nteyo kana ukiambiriria riu kuina na utuike riu ni ukuingira mainstream industry ri wakorirwo ukigerera challenges ta iriku niĩ ndiarĩ na challenges as such especially icio ati uratikirwo advantage tondu niĩ producer wakwa arĩ Kĩimũ Thitima niwe wa producire nyĩmbo ciakwa cia mbere video nowe wa producire riu koguo niĩ ngiuga niĩ challenge yarĩ niĩ kuigua ta thina guoya muno wa kuingira riu koguo gutindikwo kuu ri ni ngiuga ni gutindikwo ndiratindikwo ri na gwitikira ati no hoteri was kwitikia kwa haha kwa kwitikia niho hari challenge na koguo riu thutha ucio na gutindika nyimbo in the media ri challenge igiuga ni media tondu media ni itoi mundu no ha production ni ndari na my brother na niwe watikire care of that no riu ha media tondu gutire mundu ndoi ri ni ndambire na kometiga oguo ni ndatigire ru ni ona ndiatindanagirira ni ndarutigire ni ndarukia YouTube ni in fact reke ngwire rwimbo rwa Rucio Rwakwa ni kwirwo nderagwo ni rura trend ona ni kuigwa ndaiguaga na andu ati ni ruthakagwo ona ndariga ko rwathakirwo arutite ku uria uraruthaka arutire arutite ku ru it was not guciria ni uria mundu ainaga wafuga tigira Ngai na nie no guingira nginya mundu ucio ngi put your effort effort yaku no put effort ugitikagia Ngai nake onake wira-ini na ni ara kuruhirira koguo bara ciothe ri ndukeigirire ati we no muhaka ati bribe kana no muhaka utuike vulnerable kana utikirwo advantage tondu riu ungiona ni uratikirwo advantage ri ni kuonania ndura trust the process ndura trust Ngai na ndura trust the process kwina nduri na trust ya Ngai ati no ahingure mirango na nginya ndureka atia ndura trust the process riu koguo ungikorwo we ni ugu trust process iri na ni ukuwaka hard ri riu mau mangi ni utigire Ngai ugatigira Ngai yes na riu hindi no wagika ni waingira rwimbo rwaku ni rwathakwo ni rwa trend na wakinya nginya riu wagikinya hare iguru riu nginyete iguru okay hari uri tondu ni ukikaine na nyimbo ciaku ni ikoretwo ikirathima andu riu hindi no wi haha uriri what are some of the challenges tondu challenges uria ngagitwo challenges tondu ni ukoretwo na bara nenda-ini na so andu mahurwo bara ici ri ni nyimbo cia gutwara andu matu-ini njuge kamundu karia ka mucenene ku ni bara iriku icio ukoretwo ringi ukigererio kana ukigerera thaici wagithie ni wagia na ritwa na watuika muini riu ati muini wina nyimbo ciake muni watha ku radio-ini ma TV-ini kana what are some of the challenges litareta hau ukiri challenges iria kaingi ingiuga ngoragwo nacio tiria we probably ungiciria tondu riu kwina andu nginya marahurwo mahiga na maundu ta macio no ni ngiuga ni nyonete wendo muingi muno actually my fans na friends na nginya favor ya Ngai iguru ria kwa kuria media-ini nginya mainstream media nginya radio-ini ingiuga ni nyonete favor ya Ngai no riu challenges ikoragwo riu kwi maundu ma production na maundu ta macio ni uhoro bataraga mbia thaingi muno na he hindi ingi cingikorwo citari nyingi uguo ureciria riu ma challenges ta macio nimo ingiuga riu mangingora but other than that ina guikorwo ningi kwina ma story mangi utangienda uguo makorwo ati nimo mara associate na ni urenda kuhunjiria andu no nga maundu ta mau other than that ningiuga ni nyonete favor ya Ngai tukiuma hau ri Teacher Beatrice thabari-ini ya uini ri riu on a personal level hena rugano ndonete uciite handu ndikane gatwarire rugano ru muthenya wa umuthi
Rugano rwathia atiriri rwakoragwo rukiaria horo wa kunjuria kando Ketoigire rwaritu hari nitukamarehera episode 2 rwakoragwo rukiaria horo wa riri rwaga text message ka text message wakorirwo ugitumirwo yes na gituika niko gekunina kaundu gagithiete ho na mbere wa kahinda kaigana ona nona relationship yaku na mundu uyu ri yambiriria haya riu tukiuma thabari-ini ya Woini teacher Beatrice ri to ndako ngigua karugano gaku Woini haria warutire ritwa teacher Beatrice yes wena mundu kani uri mundu tondu ayo thako othe aca Dire mundu haija we dire na niki ndungiko wi muthako guo no ko nduri mundu dire mundu no ni ndidagia mundu na tugikihikania haija no maundu magigithie south no hana kira ni wega riu ndoria tondu hau ndingi kamenya maundu magithie south na riu koguo kuma hindi yo ri maundu magigithie uguo koguo kuma 2020 niguo twarikirie uhoro ucio na riu ngigietereire mwathani andu yakari uri mundu ri niguo wacenjia tone wathi uguo wahorera kai maundu kaundu ucio magwikarire na njaya kana oigwa kohoreru kurani ni wahorera kohoreru kurani akanie ngwiciria maundu ma relationship ni mahehenjaga ndeka mwihorera wahorera nyandari gwatiriri kairege mahehenjaga muno tondu uhoro wa divorce ti undu wa guthekwo na ti undu funny actually because a marriage ikoragwo a covenant and a very serious covenant na ndwagĩrĩirwo kumioya na itherũ kana gwĩciria ati no ubunje covenant teo anyhowly koguo it's a sad thing to be out of marriage but circumstances cingĩgĩtua ati no muhaka gũgĩthiĩ ũguo ri ũgakĩũra rũga rĩu gwagĩtuĩka wĩtĩkire na wĩtĩkire ũrĩa kũhana na ndingiuga atĩ ndetĩkĩrire o rĩmwe it was a process of healing na ya also therapy tondu ni ndabataraga nginya therapy na ni ndathire na ngigikwo therapy na ngikinya handu ngitikira ati no njuge tondu ndiaugaga ndiaugire ndiakwirire ndiatonganire nawe ngwire ndi divorced ono ngianjuririe atia ni ngiavoidaga muno story teyo no riu no ndimiuge na njuge that ni mani ekikire na ona gutari uguo ri igikeno tondu ndikire nakio gitiathire ri ni ngoragwo ndi mundu mukeni na uguo niguo ndi naturally na koguo gutiri gikeno ndunyitwo no situation ni yake hapenira na ni agithire uguo na nigetha gukorwo ati ni guguthii gukorwo ukigia na kindu gigwitwo divorce ri no who initiated niwe kana ni your partner na ni itumita iriku ciatumire gukorwo gihanika uguo twari kihiko na ni kwari ingiuga ni kwari challenges cia kihiko ri ni cikoragwo ti ati ni ithuĩ twari nacio ona andũ arĩa me kĩhiko-inĩ thaa ici ri no makwĩre ati ni makoragwo na ups and downs hindi gukoragwo gũgĩcika gwakorwo mwĩhana ta mwĩ honeymoon ni mũra enjoy muno ni mũrendana muno mwĩna kĩwendo kĩu rũcio ri ukanyitana ndiye ninge ni atia ninge gugathie uguo na gutuire uguo kĩhiko-inĩ gukoragwo kwĩna ups and downs na riu koguo ona ithuĩ ni twari na ups and downs na riu ndingikiuga ati ups and downs nicio cigũtũma kĩhiko gĩthire challenges no muhaka cikorwo ho na kuri andu matuire mahikanitie miaka mingi muno na mena challenges ingiuga personality ya mundu ri niyo ingituma mutigane kana muikaranie na riu koguo endiria gwakinyire handu we akiona erute
nĩ akĩrutire na hĩndĩ ĩyo twarĩ kũrĩa Mombatha nĩkuo twaikaraga na no message ndagĩtũmĩirwo akĩnjĩra rĩu enjoy the rest of your life. Fabio tige eko break up nawe na message don't you try prank no kwa yari prank na ugekate mau unajua na imagine ati nimerudi home alafu anasema prank hapana prank kama hiyo hapana. Hiyo ni noma hiyo. Hiyo hata ukaniambia ni prank after that. Akiandika message yenu ori. Eka mimi ndonete ati ugiandikirwo ka message ka it's over. Mekiraga gicicio kihana takiure iro ati wewe maitho kuma ona ndomba kuona mbere. Message yako ringire wiha. No ari actually ati. Yari hindi no riu corona yanjitie o hindi yanjia. Hau uguo March ya 2020 ri niguo gucira corona yanjagia. No riu March later niguo kwakorirwo kwina kuhinga kuhingira andu akamatikaume mawira mahingwo maundu ta macio riu gugituika nginya mawira gutire riu nie ri ndagithiete thoko tondu yo riu ni ari alternative agiko nduri na wira wa maofisi na maundu ta macio no thie thoko ugire nyanya uhingure buti wendie na ni njui ni wonete ngari nyingi muno riu ni ndari umwe wacio acio wakuhingura buti mugekira nyanya mukanjia riu ugaikara hau uguo na gathituru gaku ndoka na gathituru ukendagiria andu riu ni ndi thoko ri ngicagura nyanya ri niguo ndirona ka message na tondu ndari busy ri ngicagura nyanya ri no ndwitiga tondu riu uratiga wambe urire aca ni ndiatigire ni kiria ndekire ri ndambire ngihura thimu nyambe ngimenye kana mwana wakwa kirio sawa ndako ni agithio nake ngicoka riu ni ngigithii na mbere na gucagura nyanya no ti ati ndwandituhire ni horo andituhire but life has to continue. No uriria iko ni uriria no kuruta wira no agiko ni life has to continue na ningi wina mwana ri aiko wina mwana ni gutinda hau ukirira mwana waku hau ni ugakena nigetha mugakenanira na mwana mutigikara mukiriraga aca ni no ni ndi wa gukena ni gutiri kindu kingi wa gikono giakwa mwikeneri ndi mwikeneri ni ndungi wa gikeno ungioya maundu mangi utige gikeno no uragerera maundu maya ari ona kwa wakinjira matia kwa maiguikarira na njira nene muno ona kwa maikaragira mundu tonda naigua andu angi managerera hau wakorirwo ugituika ati ni ukwirugamia no hote like kuriganirwo ni maundu maya no tukiru gukinya nginya hatukire ndagika-ini ino ni wari na support system ndari na support system tondu ndikiri na family na family yakwa ni very supportive no toria ngukwirite haria gabereri ni ndathire therapy na no family onayo no yo yonire ni wega thie therapy na ngikiorganize uria nguthi therapy na ngithie na uhoro cio niguo naguo wandeithirie kuhota kurugama na na kwitikira uhoro wa therapy ni yatumire hote kwitikira na kumanagia na hau kuhota kurugama nginya mbere ya andu kuga ati ndi mundu divorce na kwitikira na ritwa riu ndingia imagine ati no njitanio nario na riu koguo tondu uhoro ucio ni wekikire na gugithii uguo ri ni ndagikinyire handu na ngikihil ni tondu support system ikiri hau na riu ni wi uyu ni uyu legi mundu urakwa kigerera maundu ta maya ari rigi he mundu muhatiri kuna kuuja ari ndio ni aratigirwo muthenya wa ira ungira kumu advice tondu maundu mani mathia maka exaggerate makinya nginya handu kigodo mareruta muoyo mundu rigi uragerera process ino ya divorce ri ungikoke mu advice umwire ati ni wega muno kuona therapist by the way ona nie before ndwikite ni ndirathi kuona therapist ri dietekirite ni nderitwo hena therapist you can know mone ni ngona riu mara nie ndi sawa ngona ta maragia
ngarigo niki maranjira nyone therapist wake na nie ndi sawa mutirona ndi mukenu no kahitaga mundu mutirona ndi mukenu na ni honestly nie ndiari na kieha riu ngakiona atiri to ndi na kieha ri niki kiratuma mone ati ni ngubatara therapist na ni marona ndi mukenu muno but gikiuga you know ne na he mundu gukwira atiriri akoro nduguthie for your sake go for my sake for my sake ngigithie na riu koguo mundu wi hau njana ni arathie through that process na ni very painful ungikoro ndukuhota maybe kuriha therapist no wone pastor ni kuria makoragwo mathomeire uhoro ucio na kana wone muciari ungiko advice kana mundu ungiaria nake urua kungigatuika ati mundu ni areuraga kana ni depressed ri ni kuiiga na kuigira maundu na gwithikiriria namo uguo niguo gutuma mundu atuike depressed no ungiuma gukunja ukoro we na nduraria nao we na ginya ucio therapist professional ni undu guguteithia muno go through process ya healing niko go encourage mundu uria urathie through that seek help ndageciria ati sawa ndageciria fiti no akondo ogicenjia ritwa kuma ginya teacher Beatrice yes niki giatumiro cenjia ritwa riaku andu riu ukirekania na mundu na mugake divorce ndugithi na mbere kuita ayeni kathare unarudi soko kwenda sana ndasokire mwena thiko ici wewe ati hata gucoka thoko kore wacoka mwena wake nasikianga watu ongea soko si ati unaongea soko utaenda utaongea huko Uko kwa soko si kuna maji unaongea kwa soko Lakini teacher Beatrice what should we expect from you as msanii kana tamoini what should we expect from you what is cooking I have a lot of music cooking ndina nyimbo nyingi muno no uri ari shooting ni ka process editing ni maundu mama process no nyimbo ni tu igoka no nigere reke to expect wendi wa Ngai tondu ucio niguo wa maana muno na ministry no ri ni wira wa Ngai nikuguo kuringana na uria Ngai arenda kundumira ni niguo ingienda muno makiria ati ndigatuike ati he andu ngukinya ngorwo ni gutengerania ndiratengerania na ngumo kana ndiratengerania na ati nyimbo ngorwo ndutes asha ni ngienda uria Ngai andumirire ikinya ngiruta rwimbo ruru rwa Rucio Rwakwa ati he andu endaga makinyire ministry yo yani makinyirwo ni kiugo kiu makinyirwo ni kiugo kia hope ati ona nyimbo iria ingi ciothe Ngaina cigakorwo ni ministry ya we ndumiriri yake ndiratumira ta vessel ya gutuma ndumiriri yake ikinyire andu ake kuringana na uria arenda no ti kuringana na uria nie ndirenda koguo nie ri ha nyimbo ri cio tu no reke tweterere wendi wa Ngai tuthie na riengi ya Ngai haya tukirekereria riu fio ri tondirete ngigo tukirekereria ri kana karia ringi kana mundu ina ku ena talent ni ararigo haria angiambiriria ungera kumwira atia mundu ina talent na ni ararigo haria angiambiriria ni ambie handu very basic hetagwo kuhoya abia na kuhoya tondu kuhoya ni kuhinguraga mirango Ngai ni ahinguragira andu mirango uhoe muno na witikie ati mirango iyo ni kuhingura iyo ni step 1 ya kwamba kuhoya second step etha uteithio tondu ungiikara uguo ati tondu ni wahoya ri ati maundu ni mekuhinguka ri it is action faith is action itself ona kabathie gwi producer ndimwire atiriri ndina karwimbo gakai ni ndirandikire no ndiuria gwika no na rio no take step every step ugatake a step of faith no kawakaga handu kageria uria ugukinya mbere uria ugukinyukia ikinya ria mbere to guikara uguo ati tondu
mundu riu no akihoya riu Ngai agike, you know, you also have to take a step of faith as much as you're praying, and you keep praying and you don't stop praying tondu Ngai ni acokagia mahoya. Uguo niguo ingimera. Haya, riu ugutuhe social media handles ciaku. Igogore kiritu. Yakira na Mary social media. Ona niguo yetagwo thiku ici yetagwo social media. Actually. Social media. Utuhe social media ciaku. Yes. Na ututurie karwimbo kau ka rucio. Karwimbo kau ndikiendete muno. Utuhe social media ciaku na uria tu mundu angikienda gukinyira tucoke tuhutie karwimbo kau tukirikiriria. Okay. Social media platforms yakwa ciothe nĩ Teacher Beatrice, kuria mwena wa YouTube nĩ Teacher Beatrice, na tafadhali wakinya kou subscribe na wikire skiza tunes yaku cia nyimbo ciakwa na ci hau YouTube ni uguciona. Tafadhali uguo niguo ngi support muini. Ucoke uthie miena Facebook o follow page yakwa itagwo Teacher Beatrice, TikTok ona kuo njitagwo Teacher Beatrice, Instagram ona kuo njitagwo Teacher Beatrice, everywhere njitagwo Teacher Beatrice, ginya thukuru, ginya mucie andu me hakuhi gwitikira kunjita, matire maretikira no ona mucie me hakuhi gwitikira no me gwitikira ko hinya wa Ngai. Teacher Beatrice. So those are my social media platforms. Yes. Nituhutirie karwimbo Teacher Beatrice tukiriki. Tahura selfie na niĩ thaa ici tũronana, nĩ nyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndorete, wahota kũndora ũmũthĩ wone itarĩ kĩndũ, ũnjagĩre kĩene ũnyonie matharau, no kaĩ Rucio Rwakwa, Rucio Rwakwa, Rucio Rwakwa nĩ rũrathime. Wow. Koranagira na Teacher Beatrice na korwo agituhe social media handles ciake ciothe, waingira kuria mwena wa Instagram, waingira kuria mwena wa TikTok na kuria mwena wa YouTube, ni gukorwo ugigicemania nake na ucemanie na nyimbo ciake ire igikoretwo igiturathima. Taru akigwa rwiragwo Rucio Rwakwa ni rurathimire. Until the next time, bye bye. Ni njitagwo muhia wa maingi.